Ijikanĩrio ya kĩmĩario na njũkanĩrĩro ũndũ ũmwe na ngũĩ-inĩ igũmĩire mũcemanio wa kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũtaratara wa kũhagũra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kuma wabici-inĩ. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ Nairobi, kũrĩa magana ma aikari a kaunti ya Nairobi kuma icigo mbunge ciothe mekwĩyumĩrĩtie na njĩra nene gũtarĩria mĩrũgamo yao. Kwĩhĩrĩria kwa ngũĩ ici gũcũngĩrĩirio nĩ gwĩkinya kwa mũhũranĩri ihoto cia ũmũndũ Morara Kĩbaso cikaro-inĩ ici, kũrĩa igeria rĩa gũkũrĩkana kana kũheo mweke aruta mawoni make rĩtũngirwo na gũikĩrio mĩario na kugĩrĩrio, na macũngĩrĩrio ekorahaca kĩa gĩtharĩkĩrwo na itĩ iria ciuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Maabitha a borithi nĩo maingĩrĩire na mamũthara kuma moko-inĩ ma nyanake ici ciuma na morũrũ maingĩ mbere ya tũngĩtio nguraro njũru makĩria. Kama hujalikwa kwa mkutano yoyote na wewe sio memba, usikuwa unakuja. Ukikuja utapatana nayo. Ukikuja utapatana nayo. Ukikuja utapatana nayo. Usituuzie uoga. Kama wewe sio hapa, ukae huko. Na nataka kuambia hapa Nairobi ndio demokrasia inaanza. Unaongea, unasikizwa, lakini ukileta joto, ukileta joto. Ithengia wa waikari a kaunti ya Nairobi nĩ magĩire na mweke wa kwĩitũrũra na gũtarĩria mawoni mao megiĩ mũtaratara ũyũ, aingĩ makĩoneka gũkorwo mararakĩtwo nĩ mũtugo ũyũ wa atongoria kũmahũthĩra ũruo rĩrĩa mamabatara. At least hata leo mumetukumbuka. Mtuitangi hizi vitu anyway. Leo mumekumbuka mayouth, mumekumbuka wananchi kwa sababu mko na mashida zenyu. Ingekuwa si impeachment, amungeita watu huku. Hatungeitwa leo. Na juu leo mko na shida, mumekumbuka wananchi wa chini. Hata mnatupea masaa ya kuongea na tuko na shida zetu pia. Wa kwĩyumĩria rĩ mũrũgamo wa Kenya aingĩ arĩa mateanĩirie mũbango ũyũ wa kũhagũra Gachagua kuma wabici-inĩ arĩ wika, makiuga we na mũtongoria wa bũrũri mathurirwo hamwe na angĩkorwo nĩ kũhagũrwo kuma wabici-inĩ mabatiĩ kũhagũrwo marĩ o erĩ. Hakuna mwenye anabaki. Hakuna mwenye anabaki. Wewe, ma-MP wakipitisha kwa parliament wanakula. Hakuna mwenye anabaki. Na ikiwezekana, pia ma-MP waende. Hata ma-MP waende. Hata magavana waende. Wametuzoea. Hakuna kutumika tena. Tumechoka. Mnyonge ashuke. Kama mwananchi Mkenya mfanyabiashara, nilifunga ofisi yangu tangu hao watu waingie kwa kiti. Watoto wanalala njaa, hatuna chakula, watoto kwenda shule ni shida. Mnakubali hao waendelee kukaa kwa kiti kweli? Waende masiende. Ruto mas. Gachagua mas. Asanteni sana. Haya. Igongona rĩrĩ ona kũrĩ ũguo rĩonekire gũkorwo rĩgĩtongorio nĩ ambunge a kĩama kĩa ODM, kũrĩ ambunge Beatrice Elachi wa Dagoretti North, George Aladwa wa Makadara, Anthony Oluoch wa Mathare na TJ Kajwang wa Ruaraka, othe arĩa nĩ a kĩama kĩa ODM megũtongoragia igongona rĩrĩ. Gũkũ mũmbunge John Kiarie wa Dagoretti South akinyirie dakika cia mũico cia mũcemanio ũyũ. Ndio tumalize ukabila Kenya, ndio tumalize siasa ya shareholders, ndio tumalize hii siasa ya kuchanganya watu. Gachagua, Wakenya si wasikii Gachagua. Kama Nairobi mambo ikiharibika inaanza na sisi. Kama wewe unaongelea ukabila, enda nyumbani. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.